Mathaa manini thutha wa utongoria wa kiama kia arutani gĩa KUPPET kwanĩrĩra kũrũgamia mũgomo ũrĩa ũrarĩ thikũ-inĩ ya mũgwanja, inegene nĩ igwekete kuma kũrĩ atongoria a KUPPET honge-inĩ itiganĩte makiuga matinagirĩtanio ũhoro-inĩ ũyũ ta ũrĩa gatiba yao yugĩte. National Executive Board no mũhaka ĩtwĩre nĩkĩ kũrathire marakorwo magĩcall off mũgomo matagũtũ involve, na tũgakĩona constitution itũ ĩna loophole handũ tondũ yugĩte is only the governing council that can call off the strike. No rĩu ũrĩa kũrathire ira ti call off marakorire nĩ gũsuspend marasuspendire. There is no way we can go against our constitution that we made. We cannot be told that after calling off the strike we are going to meet and ratify. Which one comes first? It is the National Governing Council meeting, and also after ratifying, then the strike is being called off. Mathite na mbere gũthitangĩra atongoria ya wanene kũmagira gĩtĩo makiuga o ta Kenya arĩa angĩ maratũngirwo nĩ ũhoro mĩtambo-inĩ na nyũmba-inĩ cia mohoro na atĩ matiroĩ kũrĩ na mũcemanio wa KUPPET na TSC. Mũgomo ũcio nĩ ũrakinyĩte peak yaguo na koguo nĩ tũratuĩkire very surprised tondũ tũtiroĩ ona kuma kĩroko atĩ kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere. Then after the demonstrations, I'm seeing a breaking news item on TV, and the news is that the strike has been called off. So we are asking ourselves, and we are asking the National Office of KUPPET, what was so pressing yesterday between Sunday, let me say 3 p.m. and yesterday 5 p.m. Nĩ mateta mwandĩki mũnene wa KUPPET Kelo Misori aitĩrĩirie maĩ akiuga gatiba oro ĩno atongoria ya marauga nĩ maragararire, no yo ĩhete atongoria anene arĩa mathondekete bodi ya KUPPET hinya wa gũkinyanĩria matua ithenya-inĩ rĩa kanjũ ya wathani na amemba. And everyone had his day or her day in the committee. In fact, the general practice is members who go to negotiate according to the recognition agreement by the employer are basically 5. Whatever they have negotiated is what represents the interest of the union. Mũgarũ na ũrĩa atongoria ya honge-inĩ maracukĩra atongoria nene ya KUPPET gũthigana arutani, Misori augĩte ũiguano ũrĩa maragĩire naguo wa kũnina mũgomo ũrĩ na ũhotani mũnene kũrĩ arutani, kuona ona maũndũ marĩa matanahingio kũrĩ na ũiguano wa kwarĩrĩria ũrĩa mekũhinga. As also we've been caught unaware as the National Governing Council members. So the teachers of this country, we've been betrayed. Gũtirĩ tũngĩamba kuga no nĩ tũraigua tũrĩ thĩ mũno tũkaigua tũhũthĩrĩtwo ũru mũno. It is this strike which has made KUPPET to stand alone as a union. So whoever is disputing that, let that person, if that fellow is a lady enough, let her come here. If he is man enough, let her also come. Misori augĩte ta mũtongoria arĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrora ũrĩa maũndũ maikaire na gũtua matua marĩa magĩrĩire, kuona gũtirĩ hĩndĩ mangĩrathire na mbere kwĩyũmia rĩrĩa arutwo marakinyĩte kwambĩrĩria gũcina thukuru, na ũiguano ũrĩa mahetwo nĩ TSC nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũgitĩre kĩwatho, kuona aramithi ĩno nĩ ũgatwarwo igoti-inĩ rĩa wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.